Mihango ya thirikari ya gukinyaniria andu makiria uheani-ini wa njanjo ya Covid-19 ni tungitwo igutha inene thutha wa igoti inene kurugamia uheani wa njanjo ino kuri ciana iria cirĩ thĩ wa miaka 18 hatari rutha rwa muciari. Akirekereria itua riri mucirithania Anthony Murima nginyagirie ministry ya ugima wa mwiri utwarithia mihango ya uheani wa njanjo mathukuru-ini, makanitha-ini kana mithigiti-ini, akiuga icio itiagĩrĩirwo gukorwo iri ceceni cia uheani wa njanjo kwena ti thibitari. Cira uyu utanyite gukagwetwo tariki 27 mweri-ini wa mugwanja mwaka uyu niguo tariki ya cira kwambĩrĩria ikorwo ikiheanwo. Maya mokite oriri ministry ya ugima wa mwiri yugite beũ njĩthĩ ni maramaĩrĩria kwamũkĩra njanjo ya Covid-19 makiria ciana iria cirĩ na ukuru wa miaka 15 nginyagia 17 kuria gukinyaniria na riu ciana milioni 1.4 nio mamũkĩrĩte njanjo. Muoroto wa thirikari ari gutheca ciana cia ukuru wa miaka 15 nginyagia 17 milioni 5.8 njanjo gwikinyaniria muthini wa mwaka uyu, guku nacio ciana 40,454 cia ukuru wa miaka 12 nginyagia ukuru wa miaka 15 nicio ciamũkĩrĩte njanjo. Big part of our youthful population have yet to get the full COVID-19 vaccination. Our statistics show us that young adults have not yet embraced the vaccination uptake campaign, even when there is evidence that so many of them actually contract the virus. And the situation is even worse on the youth who are expected to or are about to join universities and colleges such as this one. Ona kuhana uguo bururi uhotete gukorwo thecanite njanjo milioni 18.6 hari namba ino milioni 16 ari andu agima na wa andu 101,947 makiamukira njanjo ya booster. Umuthi andu 419 nio manyitikanite na murimu wa Covid-19 na gukinyaniria ithabu ria arwaru ari andu 338 aria marwarite guku bururi-ini, ikiro kia ugwatania ikirugamira gicunjĩ gĩa 11.6, arwaru 248 makihona, namba ya aria othe mahonete ari andu 321,186. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Foro.